Rirarĩ igongona rĩraihũirwo nĩ nyĩmbo, Mama Ngina Kenyatta agĩteithĩrĩrio nĩ Patrice Samuel Mukua, atongoria a kanitha, arũmĩrĩri na mabundi kũigĩrĩra ibati rĩa mbere mũbango-inĩ wa kũgita werũ kanitha wa Gatoreki wa Archangel Gabriel mwena wa Mutomo, na arĩ mũtongoria kanitha-inĩ ũyũ, thogora wothe wa kũgita kanitha ũrũgamĩrĩirwo nĩ Mama Ngina. Atĩ kuona nĩ tũcokete thutha wa mĩaka ĩyo yothe twakire kanitha ĩno, kũrinũ kanitha ĩno werũ, na tũgakorwo Ngai atũigĩte muoyo nĩ gũcokia ngatho nyingĩ mũno kwĩ Mwathani. Agĩtarĩria kĩhumo gĩa kanitha ũyũ, Mama Ngina aroiga atĩ nĩ gĩtugĩ gĩa bata bamĩrĩ-inĩ yake, na makĩria kũrĩ aikari a Mutomo na itũũra rĩerie rĩa Icaweri, tondũ mbere ya wakĩtwo mohaga thabarĩ ndaya cia gũthiĩ kũhũnia ngoro ciao, na rĩrĩa we na President Jomo Kenyatta matemanĩirio rĩciria rĩa kũhaka nĩ athuri a itũũra, marĩhĩmbĩirie na moko merĩ, na President Jomo Kenyatta akĩheana meciria make morĩa waki ũngĩgacĩrithio. Ona idea ĩno ya gwaka gĩthiũrũrĩ ũũ nĩ mũthee wa maheire, akĩmera mũngĩaka kanitha ũguo mũrĩgomanaga ta thingira rĩ, nĩ wega mũno. Mĩeri mĩnini mĩhĩtũku, rũhonge rwa kũramata mĩako raugire atĩ rũgito rwa kanitha ũyũ rũrĩa rwakĩtwo na maturubarĩ marĩa ũthuthuria wonanĩtie atĩ nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ na no marehe mĩrimũ ta ya kansa, rwagĩrĩire gũcenjio, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte atongoria aya magomane gũtacũkia ikinya rĩa mbere rĩa kwĩgitĩra na kũgitĩra arĩa othe ngoro ciao cinyotokagĩra gĩthima-inĩ gĩkĩ. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, Mama Ngina orĩtie Akenya matũgĩrie thayũ, makĩria rĩrĩ bũrũri ũratonya kĩmera-inĩ gĩa ũteti mũhiũ mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana, akĩririkanagia Akenya ũgwati wa mũrimũ wa COVID-19 na bata wa andũ gũikara makĩgitagĩra. Atũkona ũrĩa ĩkĩte tũgatigwo nĩ andũ aingĩ, na Ngai nĩ atũmenyereire agatũkinyia hau atũkinyĩtie, tũmwĩre nĩ thengio na marĩa matukũ mothe egũtũhe magũthiĩ na mbere, no tũkamũkĩra na ngatho. Kahinda-inĩ gaka, aikari a Mutomo na itũũra rĩerie rĩa Icaweri Gatũndũ ya mũhuro marathomera kĩharo-inĩ gĩa kanitha, Patrice Mukua akĩranĩra atĩ waki ũyũ ũkũrĩka ihinda-inĩ rĩa ciumia 2. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.